O mwaka kanjũ ya andĩki a mohoro gũkũ bũrũri-inĩ MCK nĩ yeruhagia kandi cia andĩki othe a mohoro arĩa mandĩkĩtwo kambuni-inĩ itiganĩte cia ũmemerekia o hamwe na arĩa marutagĩra mawĩra mĩciĩ-inĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũmatambũrithia na makĩria rĩrĩa mathiĩ magongona-inĩ matiganĩte. We use the system even during accreditation of US President's visit and the Pope's visit and all state functions. It's a system that is, even the IEBC, is a system that, and we open it in case it's being audited, it's there. There are also those who, once it expires, they don't, they keep along. So many of the time, the card has expired in 2013, but the guy still works with the card. And that's why we are continuously changing this card. If you checked our card 3 years ago, last year, this year we are changing, you will see we keep on changing. Thikũ nini thutha wa kanjũ ĩno kũrekereria kandi cia mwaka ũyũ, rĩu nĩ ĩrekereirie ndũmĩrĩri ya kuga nĩ yateanĩria kandi icio ciothe na kwoguo itigũkorwo ikĩhũthĩka kumana na wongerereku wa tũrĩa nĩme. The law enforcement agencies will carry out our checks, and we will especially, we already know where those guys appear, and we will be able to weed out the people we need, and that will be at our times and all that. Kanjũ ĩno yugĩte nĩ gũkorwo ĩgĩthondeka kandi ingĩ njerũ iria irĩ na ũgitĩri makĩria ũrĩa ũrĩhotithagia mwandĩki wa mohoro gwĩtambũrithia kũgerera mũtambo wa kĩrĩu wa thimũ ũrĩa ũrĩkoragwo na ndũmĩrĩri ciake ciothe. We are not criminalizing freelancing, but we are saying people must belong. If you are not any media house that can recommend you, your association where you belong can recommend you, and that will be acceptable. So we are aware that journalism is not only in the newsroom today. There are people who are doing work outside. So Editors Guild, KUJ, Association, KCA will recommend people who have no problem. And so that if there's an issue, we come back to you. You are the person who recommended the person to us. Take responsibility. Na kuona nĩ kũrĩ na andĩki amwe a mohoro matakoragwo mandĩkĩtwo wĩra nĩ kambuni cia ũmemerekia, kanjũ ĩno ĩmatarĩte maingĩre ciũngano-inĩ kana ikundi iria irĩ mateithagĩrĩria kwĩyandĩkithia na gwĩtambũrithia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.